nyoba thegio mono ithwe ni ithwe twetagwo tuthuri twa warufaga na ni haha ndina arata akwa aria tuntithanagia nao wira uyu ni mutheka fukafu no ni mutheka tondu kiria mugwika mukuingira YouTube muthi search mutu search waiharo sam mwone video citu mu like mu share na mu subscribe thegio mono ni twakena mono please ukai kuria muhinye subscribe button muhinye ngengere iyo ihau mu like mu share na ni twacokie ngatho mono twaririe ndio tondu he mutumia wa haha itu atuiri arotaga kwe hende arigite kurotai ati ngoma akiege kambuni ngoma akithie akambia kuoya kambuni kiugo imagine aja wakine oya na mwaria nayo thayo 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 ndio kwana atia kari haro ti haro na ngemenya gutuika muki niwe ukana uhoro ndio nie ndina kiha muno ikiona muki kwa ugiria atiriri ngoko yako iya yanagi akinya he mwene niguo nie ndina kiha muno ni mwana igura mwaki uru umirire na haria murimo wa gwitu uri wa rugongo kiundu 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 na mwaki uru umirire kwa kwa mutumia wa ndigwa riu gwika atiriri o itura riti aka tuthuri tuta tiganaga tuguta tutithia wira no kongo ku gwika ugwi kwa hiai mara igwa fununu hau maikarite uguo ati kwe borici ahere nako ciahera kundu kuria kuria ni ona makihori mwaki kayarithetie mburi mutumia ucio ni arahetwo igire ni kanitha arahetwo igire ni kanitha okay no kwa bahati njagai mwaki umirai ucio akorigo ciatharwo na ni urona hau nyumba ini yake ni hakorwo igite ka nyumba ka ngui ni arithagia ngui ni arithagia manene kwa nja mana njau marukuma riu ikathiriri okiriro ini hatigaga andu makenagirira tuthuri tutu I tuga ithuthu kuhori mwaki nigetha tukinyere ki nyama mburi iria cirahirire thiini na mburi ni ki ni gitoe ni hiu ni hiu ati njoru matiri tungire kindu kihiu mareciri ni ki ni mburi ni mburi mararengana ithe wa kamiri ithe wa kamiri uyu uya makorwo maritwo ni thiina kiriu ne aratinie kuguru ai marathi keherine uriri arite akinya thi akora hena ndwara ari gwatiriri keli kwici mburi ciracenjiri ruti mahungu ni ndwara kuve mararire ngui koguo ni ngui iraheire ni ngwenda cia tuhu ni ngwenda cia tuhu mararire ngui ori ni ici kui mwiri mwiri na kuisi ya le nena rutamba nena rutambo ri ni kwenda cia tu niguo ndio na ithu tu maha na muthe uyu ni auke akirira niguo ati ukunjiraga atia riu ri ngukwiraga atiri hine kuhonoka ni kindu gya bata no no ngihonoka niguo urirota nginya iroto cina handafu ndio ta nyundo agitengeria micuma ri muri ngitiukirwo ga face Tengo tatu. Eh, ora ora ndena yule shoshoru ka fans. Eh, ndena mole getiku ka fans. Yesiko getengeria mucere. Eh, ndena tatu. Ndena tajia. No adwa aga numa tahono kete ri. Kine. Ah, no igwe ati urote ati okigwa kirima kira kiriku. Koma kiega ka. Ah! Kanda.